Gavana wa Meru Kawira Mwangaza nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ MCA a Meru gũteanĩria ũteti na kũrutĩra mũingĩ wĩra. Akĩaria mwena wa Nkombo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya mũhuro Kawira oigĩte igeria rĩa kũmũhagũra rĩtigũkinyanĩra na ndekũgũagũa nĩguo gũkenia MCA aya. What God has given unto us, no man can tunya us. So we are not worried, we are working na serikali ya mama iko imara. Kawira arĩtie ũũ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mũingĩ gĩa kuoya mawoni megiĩ kĩgĩna kĩa wondi kĩrĩa gĩtumũrĩte nditimũrano gatagatĩ gake na MCAs arĩa marenda kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo rungu rwao. Tunaingia mashinani, kazi gani imesimama? Yule anataka kusimamisha yake kwa sababu ya siasa asimamishe, lakini kila mtu atasimama na ataajibika kivyake. Hakuna mtu atabeba msalaba wa mwingine. Rĩendekithia rĩa kũhagũra Kawĩra rĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCAs 68 harĩ 69 a kaunti ya Meru. Itũmi iria iheanĩtwo cia kũmũhagũra arĩ gũkorwo agararĩte watho wa kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ, kwagarara watho wa kwamũra mĩnĩsta thirikari-inĩ yake, kwenderera arĩa metanĩtio thirikari-inĩ, kwagĩra MCAs gĩtĩo, ũthutũkania mĩhere-inĩ ya mawĩra gatagatĩ ka mangĩ. Hata zile story mnasikia hapa pale, sisi hatuko pande ile, bado tunachapa kazi. Mawakili watapambana na mawakili wengine, lakini ninajua jambo moja, ukweli haufishiki. Mbunge ya Meru ĩratanywo gũkanamũkĩra mawoni ma mũingĩ ndeto-inĩ ĩno mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte naguo mũthenya wa kerĩ Kawĩra ekinyie ciikaro-inĩ cia mbunge gwĩtetera. Hiyo kasumba mingi, oh, umeandikana, oh, umefanya hivi. Siku inafika na tutaanika peupe ili ulimwengu ujue ukweli. Mũthenya wa gatatũ nĩrĩo mbunge ĩno ĩkanĩrĩra na gũtua itua rĩao na mangĩkahagũra Kawĩra thutha ũcio ĩtũme riboti yayo kũrĩ mbunge ya Senate. As of a similar opinion, say aye. Naguo kaunti-inĩ ya Kiambu mbunge nĩ ĩregire kũhĩtũkia mamĩnĩsta atano gatagatĩ ka ikũmi arĩa mendekithĩtio nĩ ngavana Kimani Wamatangi. So Mr. Speaker, we cannot make a mistake of approving a nominee who has no knowledge of the department he or she is going to run. Kũringana na mbunge ĩno atano aya arĩa nĩ Salome Wainaina wa mĩgũnda na nyũmba, Nancy Njeri Kĩrũmba wa kĩgĩna, Margaret Rũingĩ wa ũruti wĩra wa mũingĩ, Elias Maina wa ũgima wa mwĩrĩ na Wilfred Mwenda wa ũrĩmi merĩkanĩte matirĩ na ũmenyo wa honge iria mamũrĩtwo na angĩ nĩ ũndũ wa mĩaka yao. Nowhere the nominee has experience in planning, in surveying, in building construction, and even uplifting urban towns. Ũndũ ũyũ nĩ ũtumũrire ndereti hiũ MCA wa Ndererwo akiuga kũrĩ na MCA mamũkĩrĩte mahaki speaker wa mbunge ya Kiambu akĩgĩa na ihinda iritũ kũhoreria mbunge ĩno. Rĩu gavana wa Matangi agĩtigwo na gĩbarũa kĩritũ gwetha na kwendekithia marĩtwa matano nĩguo mathũrimwo na aya angĩ atano mehĩtithio kwambĩrĩria wĩra. This assembly approves the appointment of Engineer Samuel Mugo Kimani as a County Executive Committee member for Roads, Transport, Public Works and Utilities. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.